kuria moro reka gwire no kuria moro ri kuria andu metagwo hindi ya moi kwaria andu metagwo special deals uguo ni special deals ri kama uri maheanagwo ati dio uria uhetwo area rio nayo no special deal ri arehwo for particular purpose ya gwika uria urenda thirikari yike ndaiguire Gachagua haha gikwira atiriri ndari moro ari moro no ari special deal akanini andu ao kuria no thiini wa record ri ari haya na reke juga tutire na wira wake gukorwa kinina andu ao no yangi mararegana nikina na mutongoria wa bururi wauga ndakora mukiuga atiriri haha gatheti kiuga andu ria tariu ajumbe acio ngimarora ri o andu me interest ciao tariu arisu ahome na andu ri group icio ciothe ri ina interest ya thirikari ya Ruto tondu ni mareciria na ni macamanagia bunge ukaigua areci arenda gitikena arenda gutuika attorney general arenda gutuika andu o mundu ari gathia yari mendaga uthio pi matuike interior na andu o andu mari to interest twao na riu tume na vice president wa bururi na ni kweretwo 10 ri kasuba yao ri emerite mundu uyu nowe president ni ndikwenda kuga kana tiwe tondu ni ndikikimwe kura ona ko ni imwe yakwa ndigeana ni itumiria njui no gugiga kinya guthuranwo ri tondu ni tuguka tuheane oro tauma BBI ri hindi yo ni nditindaga haha unjitage riu ndirai na mwaka akuire itokete haha nguheaga itumi iria mundu ngania atagi ni guthurwo no ndu aitumi ici na ici na ici no riu reka twambe tukie BBI iria iroka gutuiganania andu othe a Kenya maigananio mbeca muthini we kina ngovu kwanyu no ria wi njara okorwo ni mbeca mwana arathomithio kinya university ni mbeca cia bursary ona mundu we kina ngovu na inyu na ateti university ateti muri andu oge he undu uranyingira ngoro-ini ka ate kwanyu ate mutheni we kwanyu ni mukiria muno ni urona te kuhituka riu ena county 11 BBI umuthi ni kuhitukia hakuhi 10 rucio kahitukia ta 10 na kindu koguo kinya rucio hwaini ri twi namba 20 makiria ma 24 aya no cioneke 24 ikwe Wanjiku kwe Wanjiku areherwo referendum Wanjiku referendum ri turathie kuona kuiguithia andu Kamau tutiri wira ungi tondu tawe riria nguririe na ndakuria mathabu maku ri unjirie nyamu ino rateithia andu muno na kuria ona korwo ni keheri-ini ri riu wakinya ndagika mwicio ndugakorwo keheri-ini ndikwira andu ngoro wa icio tukiaragiria na hau mheshimiwa icio ni njega tutikiuma cia riu ri ndege kuitiri ukabi ruriri ni ndona umuthi gikuyu mandikite andu ana ni ana yaria kuratuika ati umwe wao no owe ni gwikiritwo Peter Kenneth gwekirwo William Kabogo ni gwikiritwo Mwangi wa Iria na Mwangi wa Kionjuri no meka comparison ndikwenda uthi hari comparison iyo gikuyu ni kirabatara mundu ngi wa thutha wa huru tukurora naku mundu spokesman ri ti kwa point go ni mundu ni we appointaga andu magakurumirira ti ati andu makurumirire ni uria andu maraigua umatwaraga amwe tiganite maheagwo ni munene magatuika minister riu magatuika ati no ne marageria kwi position tu ne mahetwo itiri to me it's not here or there andu acio marerwo no ndagika ya mwisho ri gutiri na vacuum ya leadership in central andu ni ngi muno magitongoria bururi central no as of now muthuri ucio president niwe spokesman witu na kono atutwarithie kinya matena-ini maya mwanake ucio ni munini tumukuru kone atuimithie haha tucoke tuthie itena riu ringi atugaidite wega ri still no turithikagiriria motaro make na still wathuri ta ithwe na andu aria angi akabogocia marauga nau na andu aria angi mari okuo ki
Peter na andu aria angi andu othe tuongane tukorwo twi kindu kimwe no gutiri giti ati kia mundu aya mundu gwitwo Teddy huruma ne arakugeithia ni magacia acio ni anake akwa muno Teddy ni andu akwa anake marateithika tena BBI acio ni moe ni o marateithika muno kwina commission ya youth kuri no ria beca riu Teddy ri commission yo ni kumateithia ni uria marionaga beca uria iriukaga na anake acio riu ni anini ni menda goteti na Nairobi na ni mwoni ona teti uria ungi urari kuo ri Nairobi yokire andu 80% ya andu wa Nairobi ri magiukire yuthi ni athurirwo aya tatheria SMS haha koja rekenyone yatumwo no mundu retwo Kimani wa Gikandi atenu toi thina wa Mheshimiwa Kamanda na Deputy President William Ruto wanjireirie na tigiti wa starehe. I don't think that is the issue, my brother Todorere. Uhoro wa nomination ni kama ule kagwire dana krogete-ini na ngaga hindi ingi, isn't it? Ni ndire waira ni kama mwambiririe kuhe miti 79 kuhe okura ni muingi kuguo uhoro wa gwiciria ati Ruto niwe ona no ukoti Ruto wale part todo ona igigikiuga nomination ire kai nomination yare ya Ruto wiki ithio na munene wa buri to ngimwire onake ni ageire kundugamirira ona uge we tigiti waku utige gwikwa atia utige gwikwa ria kuguo uhoro wa nomination is no here or there no muhaka onawe midari yaku igakwira mundu uyu ni ugwati hari bururi uyu ne kurera guhoro wa hasla no horo wa dynasty we ugeiga mwana uriko bedo giciare mwana waku umite hasra kama umufandikire tore hasra ningi horo wa hasra kama uri kuria kwanyu umite ri kuria ngina ngoburi tamba we yurie we kama kuria umite na ciari yaku andu angi magicoka gwitotorana kwiyura na sarari ni hasarari andu mathiite kinya university magacoka magatuika ni utuceru twa moi ukauma hau ugatuika niwe munene wa thirikari ino riu maundu mothe ni woreka ri na ni worenda gutwira ciana citu ni hasara iritu kuruma kunu kuruma andu kama uhasara we ni wo uwe muno gukira andu aria angi ona Maina Kamanda uyu ri ingikwandikira rugano rwakwa ri ni kurongiura kuguri na gutiri mundu ungienda na gutiri mundu tari gathina kake na mundu tari wana ria thina akauma thina ini ri ucio ti mundu tundamenyete kuria umite kuguri no muhaka bururi uyu na gutiri hindi bururi ono America gutari andu na classes ureyana kugu tutige kureherwo ri ona America ukira thini akuo no kure mahacoro ona gutiri kundu gutari ki no riu ndungiuka uganie bururi ati nigetha wewe yende nigetha wewe woneke wina thina na we niwe muici uria munene wa bururi uyu ne gochuguza makiria hasala no na ndaigwa wagata ginya America ne ndaigwa wagata horo wa ginya ati America kwa hasala ne gochuguza na kimya gike ne goheana horo wa hasala na njira ndikeru no mutongoria wa ODM ni araugire gutikare ho watho ucio na ni muonagwo na Raila muno ndo yanga ni miaka rimwe tondu muthuri ucio ri ena 76 na nino ningire warora bururi uyu Kamau ukirora haria twari miaka ya 24 years turauga ri mwanake uyu wa ODM riria ohagwo akohwo miaka kenda nigetha huranire tu uke na matiba na nduri ndigwicira ni wiganania wa bururi andu aya angi maratuika niega kuri we ri tuonie kaundu kamwe ka bururi mekite Mheshimiwa Nyoka fini akugeithia ndamugeithia muno ri athikiriria uhoro mariko ona ngima auri biashara kuria nyama kima acio te matigiturite mari andu akwa miaka mingi na matagithukumite na uhuru niguo matithukumite na uhuru ni undu wa economy ya bururi first of all tuge last year ri no akimenya kurare ohoro wa covid ningi nigetha maundu magerie kuiga ningi rekangwire kama uthino ria wokire wa katiba eno katiba eno ri twinayo ri yaugire ma minister marutwo na nja matigakorwo kuria bunge-ini thino Uhuru agite naguo ri
ni gukorwo na cabinet itoy uhoro wa muingi na nikio riu katiba ino irachokia ite cia cabinet icoke ku kuria Jumbe tundu a Jumbe acio mundu angituika minister ni ekumenya uria muingi urauga macio ni mathina manene muno ati ona andu maheo mawira ri tiga riu nona riu tiga mwe ni kunana ta kiunjuri ni kunana tundu ni moy mari kuo riu matwarirwo ni ndaci yao makaiye no timateithie uhuru tutire na kire ya andu acio ndire na evidence yao kuiya irogo wako gene wa muona ano wako ye wakasovo tumwana nderete muno na andu ega muno ande acio njui kinya ithe kinya cio ne andu njui family icio ciothe ni Nairobi no ngwete andu ta hakuhi 1,000 na maritwa ari ukumenya riu aroria ni urona hinda tari kinya tere ya kuhagura deputy president William Ruto ni ingiciria arekwe totoretu athie tugwe totora wiga kituni mwaka umwe ri mwaka umwe natinda akihagurwo gwika atia ndetotore kinya ndaika mwisho haya kiu kingi ni kiuria kia mundu etagwo mucai wa Kimanino wa Juja aroria niki kiratuma murege ciuria nyingi thini wa referendum no gutiri ko ando morio ni mukwenda prime minister ekanasha ni mukwenda deputy prime minister ekanasha ni mukwenda bia ciuka thate fai ekanasha ni mukwenda yani tukona ciuria nyingi nigetha tucagurire kiria referendum ikaga atiriri kamau iria kuringana na andu aria marame propose tariu riu yakite riu aria makwenda tariu deputy president tundu ni endaga kuregana nayo ri agithiite akarehe signature ciake milioni 1 akauga ndirenda referendum na ciuria ici ciurio cio the multiple questions na gutire mundu ungimuria no ithuĩ turehete no ri leka tumitwarithie Wanjikũ amitikire kana Wanjikũ amirege agacoka rehe yake ya multiple questions Wanjikũ angimirega kugethia atia no wega Wanjikũ angimirega kama ure it will be in the history of this country muthuri mwanake wange na karitaya ali mundu peaceful na ameraga ndamweheire kina you refused ni undu gikuyu kingirira muno maisha-ini mao tundu gutire mundu wa maruta irima gutire mundu wa ruta mugikuyu irima gutire ona muthuri murata wako Kibaki ndahotire kuga ciugo iria ciragwo ni Uhuru kai mwendaga atia Kamau mundu urathia karia na gikuyu itha igima akigeria kumuhunjiria kuratuka ni are kamaitia kwaria na gikuyu ni araga atakiri muthungu kana aria angi maragia ri tikabo cio waragia king'ang'a-ini no akwira ndagi ni kwaria tikabo cio raria king'ang'a-ini aria mararia tutundu-ini tugo tuku na migwe na maundu maria mangi tikaba Uhuru rauga ng'ang'a kiguikaga aria maraririria na kuria na mana kama undu tukiguaga Kamau haya mundu etagwo Ndegwa ri Ndegwa 88 chairman wa Jubilee Nairobi County ni akugeithia ni muthuri murata wako ucio muno arumirire ndereti ino muno Mheshimiwa akiuna Njoro 1 ni akugeithia ndamugeithia cio ti athuri aria atiririri ruriri aria okuria Njoro arauga ni cio ni mutiririri oma arauga tukutane kwa debe kabisa Wanjikũ amue kabisa na nake akuria muthurwa ko wa Murungaru na Kanyere acio andwega maige ngai amaigio wega tugaonana hindi gwa korwo maundu na BBI ndimereo kama support 100%. Haya riu ri good morning Kamau, thanks for kuleta Mheshimiwa Kamanda, ask him to ask President Kenyatta to sit with youths in every county tondu nio marahuthika guthukia maundu thini wa social media korona kuhoteka president agia na giikaro ona inyu atongoria mugia na giikaro na youth tondu youth nio taranyita uhoro na nio marahuthirwo kuthukia maundu kwa social media 100%. Isi hau nicio ciama no guo niguo riu twihariirie gwika yes riu ri hindi ria riu ni maundu mariku mukomukeria na Mheshimiwa Raila tondu ria mwe hamwe ni tarudi yake mitite kwa Konyanda rona ngigwita ukiaga guka onene tu ni ndakendaga we nawe ni gwitigira wetigirie tukonona ake kana nete
acha da thondekaga ngogoyo wathondekaga ngogoyo riu ri nie riu ndigutuma ndugu kama na mundu ri ni ndihithaga ndugu na wagia ndugu na mundu ri umira wonanie mundu turindo mwendugo na riu gwe ucio niguo teti wa Maina wa Kamanda ni ndihithaga ndauga njira ni no ri nie ni hiyo na ninaenda mpaka mwisho urashira ndo managenaga niki makuna na Raila kana agikuyo ngi mati maramukira Raila no uhoro wa Raila ri ni ahuritwo muno ni gikuyu miaka mingi muno na tije kudemonize gikuyu na Jaruo ucio ni kuma hinde ya Kenyatta ni undu no ungithie history ya bururi uyu ri history ya bururi uyu wambiririe kuma 1960 ri bururi andu ara mauruireire ri wari Jaruo na gikuyu nio mari kanu andu aya ngi ni kandu yothe ni ukomerera macokire makioya no tondu riu haria ni hokire bara ya Jaramogi na tu Kenyatta ari mukuru na muthu ni mukuru makiurithagio ni anake aria anini ri rumena ru ri ni rukuikite kahinda kanene muno no na rwakuika uguo Kamau ri rumena ru rwa Mujaruo na Gikuyu ri tutire twaragwo ni Mujaruo wa mbere tutire handu Mugikuyu ari oragwo ni Mujaruo koguo ndeka mwisho ri Gikuyu no gikamenya andu aya ni othirito ira yama ndenda uge horo mweshimiwa na kai siasa ni ingi tondu ni ndaririkana tondu akirio guku hende ya wathani wa president Moi wa Kibaki uria warumagia Raila we mwenyewe no ndamurumagia no ndamurumagia muno tondu riri no muthe mwe nake tondu na niwona riu Kibaki ari miaka iyo okire gwathana ri andu othe mauma muthuri akora kinya handu ri endaga ukurathima bururi miaka ya Raila riu no gutire handu tofauti miaka riu ya Raila ri ni bururi wikare wega hari ke mucenje gugu ateti no ni bururi wagire tondu nake miaka yake ya guthiti mingi muno ona yakwa ya guthina ni to mingi muno riu ningi nda kurathimaga maundu moke wega maciana riu Raila nake no kurathima andu bururi uke wega ugo horo riu ndauga tu andu aitu metikire tuhote gute kuhitukia BBI na andu magie na kioneki ge na twambe tu separate oro wa 2022 twarikia BBI thutha wa mieri ina ri ni tuguka kuheana itumi ire iratuma mundu a support mundu ra support no riu BBI ni iroka gututeithia ta nyumba ya mumbi neguo na cigakoro itumi shararuko gutiri ni itumi na tumenye taru kurerwa atiriri mundu gwitwo ati ukaigwa jumbe marauga atiriri ni gwakwa gutana kiheo giti tikio ukarigwa atiriri wathie ta guko Jaruo kuraheanirwo itiri na kuria kungiri o matiraririria ciao marauga atiriri ire Gikuyu itiri uka ikavi riu ithuiri turi na andu akigu muno ati uroririria we mwenyewe haku ukaga kuga atiriri ire Gikuyu itiri uka ukavi o haria mugikuonera gitiri ire ti mugiko wanyu thengio mwashimwe reke tukinyia ndereti hau thie na wega na ndakana muno neguo asante unengo ndira bete kora thiku ciganona no riu ndirona ni andu ni mara Misiri doha mwe andu maiganona riu ningucoka wameta kanjita muthenya uyu wameta tundu ni umetaga kaingi ukameta umuthe na tau ni ukumeta moke marogero ya ndauga na ni muthenya ucio ungi unjite na ni ndogero ya mahuga asante sana mweshimiwa Bishop David Thaga no kohoreri uhoro mwena Njoroge wa Githinji yetao kama gwaka ng'ethe kindu thuire no meheme